Besha cigayagwo atia ni ciao no bati gukorwo akiruta besha muci karibu sana guko Inooro TV. Thengi muno wakarura ndacokia ngatho ona ni gukorwo guku na ona kugia na ihinda na gukorwo tukiaraniria na ndacokeria ngucokeria ngatho na muthikiriria uri na mwiroreri uratwirorera ngamwira nigetha tugitwarane mici yagire niguo Ngai angienda besha kihiko-ini ni ciao na no bati kuruta besha maita maria maingi muthuri niwe provider. Yes, koguo besha niwe wagire gukorwo akiruta besha cia mucii tondu niwe uheirwo turaria ni ndi mutungatiri koguo ngwaria no horo wa kirikaniro maandiko marauga atiriri muthuri niwe waheirwo indo niwe waheirwo mugunda ahetwo kindu giothe mutumia tanoka koguo muthuri niwe wagire gukorwo ari provider ningiri nigetha mutumia ahote kumwathikira rimwe ugathiki uremaga kana mutumia karemwo ni guikarura muthuri endaga tondu angikorwo niwe wagithie wakirehe nuthu ya besha ri kana makirio na ya nuthu ri mundu agicoka kwire uria uguikara atia ni ukuremwo ono kiendaga inaho hari riri muthuri ewira no mutumia ewira mwegega muno makiria na ni arona besha iria nyingi muno makiria ciake cibati gukorwo cigithiku haha riu niho gathina kambigire gakagia mutumia o haria ambiriria kuona ni aratherema mbere ya muthuri wira wa mutumia uria munene muno thini wa kihiko wakarura ni horo wa mahoya mutumia ni agirie gukorwo akihoera muthuri wake nigetha thereme mucii nigetha wikare uria wagirire balance iria Ngai endaga ni ati muthuri niwe wagirire kwari na mbemwe koguo na mutumia agithiaga na mbere ni agirire onake gukorwo akihoera muthuri wake nigetha muthuri wake athereme kumukira nigetha kihiko giikare wega mahinda maingi kihiko kiagaga kwagirira tondu riri agikorwo mutumia niwe wina besha nyingi na niwe uraruta besha nyingi ri acoke tuke niwe urigia ciana niwe uricirera niwe uricikatia niwe uriruga niwe urihurira muthuri ri handu hau ni hakurehe kindu gitagwo resentment marakara mena kuu thiini mutumia akarigwa atiriri kai ni ndikire wake agikorwo ni ndutaga mawira mothe guku ri muthuri ukari wake na muthuri akaga mururumo wetagwo mugambo wake mucii tondu agikorwo mutumia no araruta indo na no we urika maundu maria mangiri na mutumia na njira nyingi muno cia gutumendeke ni kuri ciana na ki tondu ni ari maundu mega riu agikorwo akuite macio mothe acoka gatuika no araruta besha ri muthuri ni akwaga gwa guikara koguo ona haria mutumia ari na besha nyingi muthuri ni agiriire aruga auge guku ni ndirutaga besha iria nyingi nigetha aturie mururumo hau ni hega uguo ni kuona ona mutumia uraruta wira besha kibati gukoci ciake oko ni akwenda guteithia thini wa mucii agirire guteithia ni tondu wa kwiyendera na haria araigua muthuri ni no etari muthuri tuke horo wa taureri wa ciana ringi muthuri ni ari ha school fees nake mutumia no eke shopping na umagarie mwana ucio na fare na akamuthi kumurora no nienda eigua ni akwenda kuruta ndefati kwirwo rehe mbia ciaku aca utegire kugia bara no ni kwagirire kugia no horo wa kuiguithaniria of course ndirego muthuri akihinyiririo no mutumia angiruta besha nyingi tondu uria mutumia obetwo angiruta besha nyingi no arirakara no arigua atiriri kari ni ndi guku mucii ndi nyiki na ringi maumagaraga marieri guthi guthukuma koguo muthuri ni agirire kumenyerera position yake haria we angihota gukinya niho mucii wake wagirire gukinya nigetha akahotaga kwaria thini wa mucii ucio tukiri ici cia besha ri ni ukoraga rimwe athuri ni marathimuna ni mena besha iria nyingi muno makiria na koguo muthuri ucio ni guthi shopping ni kugura karia ni kugura pampers ni kugura kila kindu akugurira ng'ombe wewe ikare hau mucii-ini hau naho atia aca mutumia nagire kunengerwo besha gutiri kindu gikenagia mutumia wakarura ta besha cia muthuri we besha cia muthuri ihana ni ta wendo ungi mwena ungi iba athuri ni maraigua tacokera hau waniriire uguo niguo kuri gutiri kindu gikenagia mutumia ta besha cia muthuri we riria aratumira besha cia muthuri we ni akoragwo agikigwa de mutumia muige ni muthuri wakwa wega koguo ri mutumia ucio ni anengerwo besha ti waster ti ndatumagira uru ori ndira mwamuoire no kimurehe gwaku ri ni wamenyaga ni mutumia mwega koguo giko ni kindu renda kugura ri handu ha kumugurira kumurehera karati ta imagine muthuri agithi kugura karati thoko munengere besha athiagire na ndukamurie kuria twara change tondu riri onake no agitumire ni nda gwitumira uru tiga kumwira ukimukinyira ukimira ngunengerire ngiri utumirire magana manana magana mere meku rekia onake akenere gutumira besha icio kugura indo ciothe nyumba ti gutuika muthuri ngamini niguo njiguaga magitu atiru nie ni ndatigira gwakwa kwina kila kindu kwina nginya iria nginya maguta makwe haka ni aragura ti gutuika muthuri mwega wakarira reke ngwire mutumia ni a very good manager in fact agiri atigirwo besha manage yes ni manager mwega muno uria hotaga kunyitania kiama
akanyithania ciana agathie kurora ng'ombe ni ararora program ile ri haria na ndare ndura arathukia. She is a very good manager. Ni aheo rules onake amanage besha onake akenere uhoro ucio nigetha onake akaiguaga I am a part de kindu kimwe gia muci uyu ndiri o mundu wa gwika maundu tarigi kuya ciana kana kurora ng'ombe aca ona ni tuguikarania na muthuri wakwa nitukuhota kwaraniria bora ni njui tondu besha ici ni cia muthuri wakwa ri kana ni cia muthuri waku ri ni uramenya atiri na ni uraigua atiriri ni ndimutiite tondu ni arehete nake akanengera na akanjihokera nigetha ona riria kurituika ni kuthondeka maundu ri marikara thi me hamwe merane o ni gutuguthie ma nimo makinya mara tungigira oko ni kamugunda tukugura ri tukugura kuna tutwarane tuiguane tari wega no ti kurero kerwo atiriri o niguo ndironire gwikwega mutumia ri tondu ti mwana waku ni mutumia waku ri mwagiriire gutwarana like partners mutwarane mukikenagira uhoro ucio o mundu ari na wira wake by the way mundu ranjira atirite kwa Miga Steve ni nguga TV horio Yathiri na aria matendaga atumia matikarute wira tondu maiguaga ta hi mutumia aruta wira agia mbeca ciake hi ne gukorwo ndakuhota gwathika. Acha ti wega tondu ndwagire uko na insecurity wakige na insecurity na riria wagiaga mutumia ucio ri o mutumia ucio arikiria ari nakio mutumia no korwo ni kuri mutumia monjorithia kuri mutumia monjorithia na muthuri ti monjorithia ndikoguo no mwige ti wega gukorwo ukira mutumia atiriri ati ndakuruta wira tondu wa mwira ndakuruta wira ri no wahingiriria kiria Ngai athondekete uririkane mutumia obiro ari an individual mutumia thiini wa kirikano twaragio horo wa the first creation story kana ihinda ria kumbiro ria mbere ati haria kirikano kiuga ati Ngai yake momba muthuri na mutumia koguo ni kuga ati male and female koguo ni kuga atiriri ona wakarwa wina maundu maku tari utha ici wi haha uyu ni utungata waku uyu niguo wikaga ha niho uthere magira koguo ri ungicoka wirwo ati wikare nyumba ndugwika undu ri ni hari maundu maku hingiririkia na nikio koraga mutumia riria muthuri ainuka mutumia ndari ndungereka no inegene tondu ndari kundu umirire atwika agia na handu kareta uti ka muturire wake uhingiriririkite oguo mutumia ucio ndona muruta kwa atari na maundu make ni mugi ena maugi make rekia umire ona ko ni ngwa cia kwendi haria bara rekia ndi tugwa cia geithanagie na andu wake naga akiinuka kainuka ari munogu age akoretu ati ni atindage katu maundu twake mwainuka ni mugo compare notes watinda atia na ni ndatindo he muthuri murata wakwa ndikumugwetarite ndona ajarikira ajiratiriri mbeca ibati kuigirirwo metha-ini ciothe kiuria giakwa ni giki ndatinda wira na nindoka na ndathika sami witu nindigira murata wakwa nindigira mbia ciakwa haha nawe watinda wira ni waigira mbia ciaku haha ni twacigania ina mo mawira ma nyumba ri nitukugayana Kenya be ona joria terere wakarura ona tanaga maira ma nyumba ni urenda kugira ciana mucio ni urenda ciana igio very right ni ukakuenda mieri ina na haha kiongo-ini haha ni ukamenya rakamerero wega it is true ni ugakuenda kana ni ukongithia you see koguo ri ni kuri mawira ma mutumia na niwe wagirire kumaruta naguo niguo Ngai abangire na ni wega ona ikagigirwo nuthu ha igana kwa igana ri angikorwo ni mutumia ucio ni urihota urera mwana ni wori korwo na nda ni wori giye kama thina-ini we ni uwi maundu ma mwana wa mundu gukorwo na nda no horo wa kurera mwana ari ni rugendo ruthia nginya miaka 3 kana miaka 4 mutumia ucio angigacoka back to form na riu no wenda ona kiria arathukuma arehe no makuri mawira biologically utakahota kumuteithia hau naho ri tondu ni wakiuga nuthu ri hau naho ri ugwika atia na tondu ni Ngai wathondekire maundu maya ri muthuri niwe mwethi wa mbeca na niwe wagire ukorwo ari mbere mutumia ona kimategiteithanagia ri reke mutumia akenere mbeca ciake yes na igwe ona kenira muke na cia muthuri weke ona cio akenere kuginya atiriri na haha niho ngucira hakire hagathina haria muthuri akiri wira na hiri mwagibutwo na riu rutigarite na mbia ni mutumia na hau he kurarwa atia acha hau ri hau ni special case na tondu muti murutagir uketuke ni ringi ni mukurwara mundu arwara ringi economy ni athuka ringi muthuri ari na biashara ni ragwa mutumia ni agirire kumu support hindi yo no undu uria wagirire gukorwo aririkane wira wa mutumia uria munene muno thiini wa kihiko ni mahoya koguo ni agirire gucoka kwi mwathani amwire atiriri Ngai ririkana muthuri wakwa guikaraga atari wira ni undu ucio ni gutuma aiguike ahohete muno kana agite hinya kana ahurikite muno muthuri uyu mwathani Jehova Ngai muteithie agie na wira muhe wira andikwo wira kana ambiririe biashara no ni hari handu gwira ndakwira atumia kwaja gikuna na no wega ati atumia matige kwambiriria athuri biashara
atia yes aha tondu riri ringi muthuri ta ucio reke ni athie ni aga wira na ni muthuri mutumia ni ona niwe wina mbeca na ni athie amwira muthuri reke ngunengere ngugire roni nguoere roni nguigire biashara athuri na corona mahano mauge atiriri mutumia na kiria giothe ari nakio by the way muthuri oe ni giake mutumia na kiria giothe ari nakio kana ni mbeca kana ni ciana kana ni ki muthuri oe ni giake koguo riria mutumia oera muthuri mbeca athie amuigira biashara muthuri ucio muthuri uyu oe mbeca ici na mutumia wakwa ni indo ciakwa koguo agugwitumira atakuigua ruo ruria mutumia uyu arariha naruo roni na atumia magakorwo marakarite tondu arauga atiriri ndirakuigeire biashara na no uranyarara ndirakuigeire biashara na nduronania kaundu ga gucokia ngatho nduraikara kaundu keho tiganiwe makarura ndigiri haha na riu muthuri ni ararigwa atiriri ndiragika uguo ate guku ni gwakwa koguo nigetha hatigakinye hau ri we muhoere aumare naku Ngai ni akumuteithia aumire naku ukorwo niwe guthie gwe bengi athie thebe ono gikorwo wina kanya ga gukorwo ati no hote nginya gukorwo ati ni kumuigira ndubati aca ni mukuhitania no murigiana athire kenjurie tondu twakingira hau yugikorwo ati wina nginya hoti ati we no hote kugura ngari ni ubati kugura munengere yugikorwo wina hoti wa kugura nyumba ni ubati kugura muikereyo oria atumia ara mekite uguo no murigiana tondu riri ure mutumia ekaga ri mutumia aneana indo na tigwa athuri mahana athuri maheanaga kiria maraheana na matiuragia Sunday no mutumia tondu uria mbitwo ni endete kwirwo ni weka wega wakorwo ni weka wega hau ngari ino reke njuge ona tondu muranyona ngimitwarithia guku ni ya mutumia wakwa ogaikaraga oe ati nake onanagia ngari iyo ni yaku koguo ri ni tondu muthuri ndahota uguo ri mutumia ucio no marigia na muthuri wake tondu mutumia ucio ni araigua ndurandia uria njagirie kundia tondu ngari ino ni yakwa winayo haria uraroka wira ni hakwa ndurandia nake muthuri ararigua atiriri we na indo ciakwa ri muri akwa ndiragutia na njira iriku koguo nuona ni hagia na wirano na nigetha hatigakinya hau nigetha ukahotaga kumutia wega ri reke auma muhoere guti kindu kibatata mahoya muthingate na mahoya athie umagare na kou ni aguteithika ona ni gucemania na rume angi magimuteithia athiri ukamumba mahoya mumbe mahoya wenda kwihinga wihinge ni tondu wake nigetha athie na kou uguo agathereme yes Ngai agakumwe favor athiri mabati gukorwo makiuga muigana wa mbia ciao kana muigana wa utonga wao kuri atumia ao ni wega tondu riri ni uria njui ni njona wa nigua maundu ta maya ri ni aturi aingi mathiaga mathie ndeke tuge ni mathie na kana ni kwahitana mundu muthuri ni akora ndari kuo agakora mutumia wake ona ndo indo iria ina muthuri ucio ti wega athuri ni mukoraga makua na title deed ciao macinyitete uguo na mutumia ndo ti wega tondu riri angikorwo ni ukwihokera mutumia waku mwiri waku niguo ukamwihoke ngorota ukeriguo na ndukumwihokera indo iria ithondeke icio cionagwo muthina rucio igakorwo itariho hau angahatire na ena kaundu gatari karathie wega kaba kumwira andu maugaga aturi maugaga atiriri ati mutumia ni akwananga indo agikorwo ndakwanangite wena niwe kindu kiria kebata makiria ri ona indo ciaku ona ngiria akuria acoke iganie niguo ini koguo ndakwananga indo ciake mwire kiria wina kio tondu nigukinyaga handu kabatarika nona mundu ni akoraga ni ndareigua na ni kurabatara ATM na ndaramimenya na ndoi namba ciayo ni iriku ona ndoi mbeca kana ni uri akora yo ni ndire mbia ugikwira ICU hari uguo na mbeca ciaku ciuire bengi tucokerie Oreshomore tukorwo tukirikia arori atiriri riu mbeca cia tumia ri ni cia gwika atia mbeca cia tumia ri ni cia kuruta tumawira turia soft thiini wa muci yes tari tuge nyumba soft reke tuge nyumba ni yakwo mutumia ni ekire katini ni ekire carpet yeni ona agikorwo giti kiu ni akona giti kiega kingiriki aiga akorwo muthuri akona mbeca imwe nake mutumia mongerere no ni cia gwika tumaundu soft tondu niguo business ya katondu soft nigetha muthuri ri na hau ni hodi na ni athuri ndiraririria muthuri aturie mugambo wake muci haya ihoro wigie he mundu ndona nyandikire akanjuria atiriri uhoro wigie long term investment kana kuigithia mutumia ni afati gukorwo agicangira uhoro wigie kuigithia ni maundu no ndagacangire 50-50 hau niho tutararugamira reke acangire kiria kuhota na atigwo na kindu no ndagatuike ati ni wacangire iria nyingi
kana agicangira 50-50 tondu mutumia no agakuririkania ni ndi mutumia no agakuririkania no wewe kirio na ni mukarakarania agakwanika kiharo ni ngatho muno makiria tuko tukiuga horo ndona ndumiri nyingi muno makiria thiriri gwiciane makirara kona atumia marauga niki hau korwo kiuga horo. Thank you muno ni ndacokia ngatho ni tondu wa kuheo kanya ona gukorwo thiini wa Inooro TV na tuhoe na tutuge micii irotura na yagirire na andu maroikarania na gikeno na thayo na gutherema na Ngai muingi. Ngai amurathime. Ni ngatho muno makiria ni ngatho ni undu wa ndumiri cianyu he Samithu aranjuri riu mutumia arakiruta wira niki beca citu ni cia kuruta tumawira soft hau ni hatu kwa tugekira gatirumo nderecita muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa kunyitania hamwe na ithui ni nditagwo Wakarura Wanyitu na kimutori na njira ya Sheko ni Tracy Wairimu thina mbere na kwirorera Inooro TV.